gorosha, mamue gorosha, mamue gorosha. Joy to the world, the Lord is come. Let us receive our King, and every heart prepare His room, and heaven may just sing, and heaven may just sing, and heaven may just sing. Yeah, we can walk in the name of Jesus. Mamuhengorosya, mamuhengorosya. Wege kano kinenema yakione tuko. Adonele maine, mamuhengorosya, mamuhengorosya, Niwokire tondo wako nyenda, ogetiga onene waku, nyumba yageni Bethlehemu, niwagire hagoikara, o kathini wakwa Jesu, ngoro-ini na handu, o kathini wakwa Jesu, ngoro-ini na handu, niwaciarirwo mega muno, na araika nimainire, ugikara na ng'ombe obiwa thĩ yothe, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ. Wendeiraraga imamo-inĩ na nyoni na itara, no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ, ndarĩ na hakũiga mũtwe, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ, ũgĩũka Jesu na ũnene wandu, nĩguo matuĩke aku, magĩkũmena na magĩgũthũra, magĩkwamba mũtĩ igũrũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesu, ngoro-ini na handũ, ũgĩũka Jesu na ũnene waku, ndoto ya raike ngĩinaga, ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra, ũka nĩngũigĩire ũtũũro, ngoro yakwa nĩkagoca rĩrĩa ũka njĩta woka, ngoro yakwa nĩkagoca rĩrĩa ũka njĩta woka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndukigeithĩtio mũrigai-inĩ mwĩre Merry Christmas and Happy New Year. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ. Na tondũ nĩndaigua mũtiũĩ nyĩmbo cia Christmas, no kũrĩa mũrarĩa rũrĩmĩ, nĩngũhe praise and worship nĩgetha matũinithie kĩgoco kĩmwe kĩega, nĩgetha tũtonye nyũmba ya Ngai tũkenete tũgocete mũno, nĩ tondũ nĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Ngai atũhete. Karibuni praise and worship. Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Igweria Kristo okire Muraika Gabriel aheanite ndumiriri akaiga ati agetwo Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ. Haleluya. Emmanuel Ngai waku we na ithuĩ mukwiyo kindarendere oto homokeragia mĩkuru ya mathĩna ũkamuha mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuonanĩtwo nĩtũgĩtĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũrata tarĩ nĩũnogaga mũheani mũtugani kumoya mawe kumo
Shangwe na vigelegele. Haya, cheza kwa Yesu. Right, twende. Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chukua baraka, chukua baraka, chukua baraka. Chukua baraka zako juu ya mbingu tule. Nataka ukuketi. I can't see it. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. 1, 2, 3, say Jesus. To appreciate the presence ya mwathani guku mwena idwe. Karibu sana muigwe ni munyitetwo geni thiini wa nyumba ya Ngai rucini rwa umuthi, na Ngai ni atwitite ithuothe nigetha turathime turikiririe mwaka wega. Ngai ni atutongoretie kuma kiambiriria na riu ni kirikiriro ni tukugoca ritwa riake. Mabuku-ini maitu ma thara ukai twambate kirima-ini kia Jehova tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu niguo agaturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake, nigukorwo urutani wa mwathani umaga Zayuni na mwathani aragiria andu uhoro wake ari Jerusalemu. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria mwathani, tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu.
wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene. Indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha, nĩ twahera na ndũgatũtarĩhe mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamwamũkĩra. Ningĩ akamũrekera na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũrocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Ngũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai, ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Nokĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia
ndakũgoca we nowe wiki wagĩrĩire we nowe wiki kũinamĩrĩra we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Isaia 9 kamũhari ga 6 na ka 7. Isaia 9 kamũhari ga 6 nginya ka 7. Rekei tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga, ona thayũ-rĩ ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũgaikara wĩkindĩre na ũkĩhandaga wega, na ũtũre ũtirĩrĩirwo nĩ cira na kĩhoto, na ũthingu gwata rĩu kinya tene, na wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio monekane. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Buku ya Ngai nĩ theru, ĩndeithagia gũthinga, nĩyo kĩrori gĩakwa ngĩthiĩ handũ o hothe. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2 kwambĩrĩria kamũhari ka 22 nginya ka 35. Luke 2 verse 22 to 35. Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalem magakanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathwo gagatuo kana gatheru ka Mwathani. Na ningĩ marute ihaki, o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni, nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo, na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩ aguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ, nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkayũkia moko-inĩ make, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire. Nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku, ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, o na riri wa andũ aku a Isiraeli. Nao ithe na nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ wako. Nake Simeoni akĩmarathima, akĩra Mariamu nyina atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ gatuĩtwo ga kũgũithia ona gũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo. Ona rĩrĩ, rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguĩke. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai.
Mutharabai-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai. Tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano othe a thĩ yothe arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo ũke gũkũacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Oya inane mũkũheo mathai mũkuona rigarigai-inĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, haleluya, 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 haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkũru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, o na ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroihũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Harĩ Mwathani mahoya hoyaga, harĩ Mwathani ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa Christmas. Ndĩrathoma kuma karatathi namba 449. Rekei tũhoe. Ngai we, ihiga rĩa ũhonokio witũ, twagũcokeria ngatho tondũ mũbango waku nĩ wa magegania, atĩ mũrũguo aciarwo ahanaine na ithuĩ na ndehie, ĩndĩ agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai mũnene na watha nĩ ũndũ witũ. Tũteithie kwĩgerekania na nyina Mariamu,
Tũtĩage na tũcũranagie na ngoro citũ ũhoro ũcio wa magegania ma mũrũguo mũkũri witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩtũnyitanĩre hamwe tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩa na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore no twaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩtũhoe nĩ tondũ wa wega wa Ngai hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Niwe Ngai Mũthemba mwega ũtwĩrĩtie ona gakũrana wĩ wa mwanya. Mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega. Anyway, Ngai Mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona gakũrana wĩ wa mwanya. Mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega. ũyũ nĩ wakwa nyene ndwĩrĩtie, Gathuthuria ona gakũrana, gacama wega gahutia hutia, ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona gakũrana wĩ wa mwanya. Mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega. Ngai mwene hinya wothe, tũkũinamĩrĩire twĩ kanitha waku mũtheru mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩta tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku theru. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa presence yaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, ũtũĩ na rĩtwa Mwathani. Ona marĩa mothe tũgereire kuma Januari nginya rĩu kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka, Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ningĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ ũtũkĩrĩtie ikĩro, ona Mwathani kũmwe nĩ tũkoretwo twĩ hatĩka-inĩ ũgatũhatũra. Ona kũngĩ Mwathani tũgakorwo twĩ maithori-inĩ, ona ũgatũhura maithori. Ona kũngĩ Ngai tũgakorwo twĩ na gĩkeno, na ũgatũgitĩra Mwathani nĩgetha gĩkeno kĩu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we wĩ Mũrungu mwene hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe. We nĩwe Ngai ũrĩa mũnene, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete,
we ni we Ngai uria tukwenda guturira ni twagutia Ngai ni twakuinamirira Mwathani ni wega ni tondu wa haria tukinyitie ta families ni wega ni tondu wa haria tukinyitie ta bururi ni wega ni tondu wa haria tukinyitie ta kanitha ni wega Ngai ni tondu wa haria tukinyitie ta o mundu binafsi Jehova Ngai ni tuonete guoko gwaku ithe wito wa iguru tutire na kungi tungiuka gwira kuuga ni thank you no tugire kuri we Mwathani tukwire ni wega Mwathani tukwire we Ngai witu tukwire ati no we twihokete ona riu Mwathani tukirikia mwaka uyu Ngai ni toi ni ugutuma tuone mwaka ungi mweru na ni uratuhe kirigiriro kieru Ngai na ni uraturehere Mwathani mwihoko mweru thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahoya Mwathani mathina maria mothe turakorirwo namo mwaka uyu ona moritu maria Mwathani mangikorwo maratwatiriirie mwaka uyu ithe witu wa iguru mwaka uyu ugithie kuhinga ni twahoya mathina macio mothe mathire maithori mothe marothira mathina mothe marothira moritu mothe marothira thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni twagutia Ngai ni tondu tukinyitie haha Mwathani ni tondu ndurikanitie na ithui Mwathani ni toi we na irathimo nyingi citu utuigiire na koguo Mwathani ni turenda gucanjamuka ni turenda gugutia ni turenda gukwambararia turathime ta bururi Ngai tuthiururukirie na wega waku Mwathani turerie mbura Jehova muthenya wa umuthi ni tugugutia ni tondu ni kurire na mbura no Mwathani ni tumietereire ithe witu wa iguru gutikumakania kana ni Januari turaingira ni twaguthaitha mbura Mwathani o toguo Mwathani waturirio umuthi ni twamihoya rucio noke na mithenya iyo engi thiini wa ritwa itheru ria Jesu anoguo Ngai turahoya nginya kirathimo giaku uturirie muthamaki Ngai ari othe Mwathani tuikarite tugucuthiriirie ari othe tuikarite tugukaire ari othe Mwathani tuikarite Mwathani twina mucayo ni twaguthaitha turirie kirathimo giaku Ngai turirie kirathimo muthamaki thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni twaguthaitha Ngai tukirikiriria mwaka uyu thiko icio Mwathani itigarite ithatu we pray for the joy of the Lord to be upon us ni twahoya thayo wa Ngai utuyuririre gikeno giaku Mwathani utuyuririre uhoreri waku Mwathani utuyuriririe thiini wa ritwa itheru ria Jesu na thiko icio Mwathani ngoma ndakegocithie na njira o yothe ngoma ni twamurega na ni twamukuma na mauru mothe ni twamarega na ni twamakuma thiini wa ritwa ria Jesu na twahoya ati Mwathani tukuhinga mwaka wega thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wi hamwe na ithui Ngai ni wega ni tondu ni utwendete ni wega ni tondu umuthi Mwathani ni utwitite nigetha uturirikanie ati we wi hamwe na ithui na gutire hindi ugututiganiria twehotha moko-ini maku Ngai na twahoya kirathimo na riu Mwathani gatagati-ini gaitu ni kuri na andu aingi muno Mwathani marwarite makonie kanitha uyu ithe witu wa iguru ni twameteria kuhona Mwathani ona tutakumegweta na maretwa ni aingi muno muthamaki amwe me thibitari amwe me micii amwe Mwathani marakoretwo makomete na ni maumite ithe witu wa iguru mahonie Mwathani mahutie na guoko gwaku kwihinya thiini wa ritwa ria Jesu ni twamahoera Mwathani nigetha umahe kirigiriro kieru nigetha Mwathani umahe ngoro ina hinya ihinda riri ria kurikiriria mwaka maninire maruo Mwathani maninire kieha Mwathani thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni twaguthaitha Mwathani uromahutia na guoko gwaku kwihinya ni twi nduhotagwo Ngai tondu riria waceraga thi Ngai wakoraga cionje ugaciira ciukire na igokira wakoraga tumumu Mwathani ukamehera macoke kuona na makona wakoraga ithe witu wa iguru andu marwarite
Jehova Ngai ona nĩ kũrĩ warwarĩte mĩaka 38 no ngĩmwĩra okĩrĩ oe kĩbarĩ gĩake na agĩũkĩra. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa Kristiano aitũ arĩa Mwathani marwarĩte me mĩciĩ na mathibitarĩ. Jehova Ngai mahutie rita rĩngĩ Ngai, mahe gĩkeno gĩa kũrũgia mwaka. Nĩ twagũthaitha ũtũigue Jehova. Kwĩna ona maragĩire na mĩtino andũ erĩ Mwathani na makaunĩka magũrũ Ngai. Mũthamaki wa kĩgongona uguo maikarĩte nyũmba rĩu na mahiga macio. Ithe witũ wa igũrũ twahoya guoko gwaku kwĩ hinya kũrotonya thĩinĩ wa magũrũ macio nĩgetha ũcoke gũthondeka mahĩndĩ macio Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wamombire. Ona rĩu no ũhote gũcokania, ona rĩu no ũhote kũhonia Ngai. Twamahoera Mwathani maiguĩrĩre tha Jehova. Nĩ twahoya ũke na hinya waku mũnene na ũke ũtwĩke wega. Twakũhoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũratũigua Ngai, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku no twĩrĩte tũhoe na nĩ tũkũheo. Ona tũringaringe mũrango nĩ tũkũhingũrĩrwo, ona ũgatwĩra tũmathe nĩ tũkuona. Mwathani twahoya ũka ũririkane kĩo gitũ gĩa gũgũthaitha, ririkana kĩo gitũ gĩa kũmatha, ririkana kĩo gitũ Ngai gĩa kũringaringa mĩrango tũhingũrĩre mũthamaki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete. Na twakũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, ona rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũnyitanĩre hamwe na ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom, na nĩ ngwĩhoka nĩ karatathi namba 36. Tũnyitanĩre nĩgetha tũrĩkie twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ waranĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. Amen. Tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa tithe nĩ tũgwĩta kwaya mũgoce Ngai na rwĩmbo. Harĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, thengio Mwathani nĩ thengio. Harĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa Ngai ũnyendete, ũkinyanĩirie irathimo ciakwa, nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa Ngai ũnyendete.
Tumahurire ruhi rwega kwi ruu no tugucoka twite itura ria Njathaini nigetha magoce Ngai na rwimbo o tukiharagiria ni undu wa tithe na birthdays na aria mangikorwo matiahotire guka Christmas Day mutiahotire gucokia bahasha cianyu cia Christmas ona umeharirie ni tondu tuguthii ugo nacio cirumaniriire ndira aria twari guku muthenya wa Christmas ni tweranaga ati turahe Jesu kakenge turakahe dhahabu ofumba na mathemane na tukirana dhahabu turahe gakenge birthday yake 1,000 ya dhahabu na 500 ma ofumba na 100 ria manemane koguo mundu uri otari kuo hini wa Misire no ukuheo chance ni undu wa undu ucio koguo ni tukuria Njathaini maine rwimbo tukihariria ni undu wa maundu macio. Nidonire Ngai thatu, nidonire Ngai thatu, nidonire Ngai thatu, muthenya wa thiguku. Ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, muthenya wa thiguku. Ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, muthenya wa thiguku. Nona rĩwani muthenya wa thiguku nĩ Mariamu na Jusufu, nĩ Mariamu na Jusufu, nĩ Mariamu na Jusufu muthenya wa thiguku no Mariamu ajitete nĩndonire nĩngĩ Mariamu ajitete muthenya wa thiguku nĩ kana getagwo Jesu, nĩ kana getagwo Jesu, nĩ kana getagwo Jesu muthenya wa thiguku. Namba 85 kuria Daudi aciarĩirwo, kuria Daudi aciarĩirwo, kuria Daudi aciarĩirwo, tene kwarĩ kiugo nĩho rĩmwe hararire mũtumia na kana. Jesu, Jesu,
tũtũũrie nĩguo gĩkeno gitũ nĩ tũciarĩirwo mũhonokia. Sasa tutaendelea, tuanze na tithe, alafu tuite birthdays na anniversary, alafu Christmas gifts. Jesu ne wendo shawangu ogetekera kongwera ona itarekene gekeregerero kere itarimbere gyatho bere onjigeire ere tabuthaga mikuru yarika na irema shanenera deithia Ngai wakwa ndikanarirekwo njeruhiria hinya twika mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũthathaiya nĩ twambararia rĩtwa rĩaku wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku mwathani o rĩngĩ nĩ moka kĩgongona-inĩ na icunjĩ ciao cia 10 gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa nyingĩ wa icio nyingĩ ũmahete mwathani. Mwathani nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku mwathani ũthiĩ na mbere kũmatemera njĩra. Nĩ twamehokera mbere yaku bamĩrĩ ciao na maũndũ mau mothe mwathani. Mwathani meke wega matuge mwathani magitĩre mwathani kumana na mifango yothe ya saitani. Reke mwathani umithio waku thiĩ na mbere kũgĩa nao. Maramĩrie mĩhaka mwathani. Aya twanĩrĩra nĩ arathime. Aya nĩ mambararĩtio mwathani. Na aya mwathani mena gĩkeno mwathani. Na nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũthathaiya nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩ mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Kuna tumena birthday na anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? Miaka mingi sana. How old? Many years. Many years. 5 years in marriage. Aya atatu ni birthday, mutugatĩri witũ ni anniversary. Tumuhũrĩre makofi na tumwapĩre. Tucokie ngatho. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho rĩngĩ, nĩtwagũtĩa, twĩna gĩkeno mwathani nĩ tondũ wa ciana ici ciaku, ndungata ciaku mendete. Hena arĩa mongerera mwaka mwathani, nĩ ũmahete mĩaka mĩingĩ ya gĩkeno na nĩ moka gũgũcokeria ngatho mwathani tondũ nĩwe ũheanaga matukũ, nĩwe mwathani ũtũmaga tũhihie, tũtũre gũkũ thĩ mwathani. Gũtũra gwitũ mwathani nĩ tondũ waku. Wĩgocithie mwathani, mambararie, reke mwaka ũyũ mwerũ ũtuĩke wa gũtorania, wa favor na wa gĩkeno kĩnene mwathani. Mĩbango yothe ya saitani nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũru mothe nĩ twakanja. All the crooked places we make them straight. All the darkness we command it to disappear in the name of Jesus. Ona mũtungatĩri witũ mwathani twendete ara celebrate miaka 25 kĩhiko-inĩ mwathani. Nĩ mũrathimĩte mwathani, nĩ mũrũgamĩtie hamwe
hamwe na muthuri wake mwathani na family. Twagucokeria ngatho mwathani, miaka yo ni araraha wega waku mwathani, ena gikeno kingi ngoro-ini mwathani, na nituragucokeria ngatho. Twahoya mwathani family yake mwathani ithi na mbere mwathani, uthi na mbere kumirathima, kumiambararia mwathani, ithi na mbere mwathani gukumenya mwathani, na ithi na mbere gutuika kirathimo o ta uria ituikite kirathimo andu aingi mwathani. Twahoya mwathani ithi na mbere kurathima andu mwathani, wigocithie, reke hinya waku mwathani na miracle ciaku cithi na mbere kuonekana mwathani. Turagucokeria ngatho na tukaguthathaiya ni thiini wa ritwa ria Jesu ari mwathani na muhonokia witu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday dear Christian, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian. Kwena andu mena Christmas gifts miongoni mwenu. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And now hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. while shepherds watched their sheep by night, so Jesus while Christ. shepherds watched their flock by night. Mutio inebo, They hear a choir sing a song, music was from afar. And now hear the angels sing, a King was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Father, in Jesus' name, twagucokeria ngatho ni tondu wa kiheo kia goro, kiheo kia kinene gitangirihika, ni tondu watumire mwana waku wa mumwe aume unene-ini, oke aciarwo mwarate-ini wa ng'ombe, agiciarwo o tangia na ari munene, nigetha oke aikaranie na ithuĩ arĩ Ngai, atwarane na ithuĩ na agerere moritũ marĩa tũgeragĩra, na nigetha atũkinyĩrie wendo ona atũkinyĩrie ũhotani. Na rĩu Mwathani, ndungata ici ciaku moka nĩ tondũ wa kũheana kĩheo kĩu gĩa thigũkũ, nĩ kĩheo gĩa gũkena, nĩ tondũ mena ngatho nyingĩ ngoro-inĩ ciao, nĩ tondũ tiga nĩwe Mwathani matingĩkinyĩte hau marĩ. Ona ingĩ Mwathani arĩa marutire on Christmas Day, ithuothe Mwathani gũkwenda tũkwendete, tũtihotaga gũkwenda ũrĩa kwagĩrĩire, na nokĩo Mwathani iheo ici Mwathani irarutwo o cia kuonania wendo mũnini, no nĩ twagũthaitha mũno Ngai, wega waku ũrotũingĩhĩra, nigetha kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩenda tũkũhe nĩ ngoro citũ, nigetha ũthamake kuo Mwathani. Twakĩhoya wamũkĩre indo ici ciarutwo, na ũcirathime na ũrathime moko macio mothe maruta, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 God bless you so much. Nĩngwenda kwamũkĩra ageni, tondũ nĩ njũĩ twĩna ageni. One is a group, na before njĩtĩte that group, no nyende kũria kana twĩna ageni angĩ matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũngĩ ndũnoka hamwe na group ĩyo yũkĩte, woe guoko harĩa ũrĩ. Oya guoko. Oya guoko.
Eni twina ageni angĩ matokanĩtie hamwe na group ĩyo. Rũgamai please. Na rĩu ona acio me group mũrũgame nĩgetha tũmwamũkĩre. Tũkenagio mũno nĩ ageni, koguo nĩ tũinagĩra ageni aitũ. Koguo rũgamai tũmũinĩre mũrũgamĩte nĩgetha thutha ũcio nĩ tũgũcoka twĩte thĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩka ribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikane maciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Arĩa makuhanĩirie na ageni mageithiei mũmere happy Merry Christmas and Happy New Year. Eni, thank you. God bless you so much for coming. Mũigwe nĩ twakena mũno nĩ gũka kwanyu. The team arĩa mokĩte meza group nĩ mũkũhoete rwĩmbo, koguo ũkai nĩgetha mũine rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo kanitha. Ngeithagia guoko nĩ mũranyona. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetwo ngurubu na twĩtaga ngurubu ya Wamaitũ. Na Wamaitũ ĩno twambĩrĩirie mwaka wa 2001. Ithuĩ guo ũrona tũhana tani ũguo hana kana ithuothe tũhana. Tiguo twahanaga hĩndĩ ĩyo. Ũngĩrora ta nyina wa Wakabato nĩwe mũĩ mũno nĩwe wa gũkũ. Tuo wanu tiguo hanaga. No rĩu nĩ acenjetie. Ona ni nĩ njenjetie tondũ mĩaka nĩ mĩthiangu. Nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ gũtũkinya hau atũkinyithĩtie. Nĩ ũndũ hĩndĩ ya tũkĩambĩrĩria tũciaciragia nĩ tũgũthiĩ ũguo. No rĩu Ngai atwĩkĩte wega agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ tũthiĩte gwa aciari aitũ tũkarĩkia. Tũkoima kũrĩ aciari aitũ tũgathiĩ mĩciĩ itũ tũgathondeka mĩciĩ itũ. Hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria gwatuĩka andũ marathiĩ kamweretho. Ithuĩ ti kamweretho twathiaga. Twathiaga mĩciĩ ya na athuri aitũ kũrĩ aciari aitũ. Ithuothe twĩ haha tiga rĩu arĩa marokire thutha witũ. Gũtirĩ kũrũ tũthiĩte kinya Kĩrĩnyaga, kinya Embu, kinya kũrĩa kũngĩ tũthiĩte. Na Ngai agatũmenyerera. Na nĩkĩo atũkinyithĩtie haha. Tondũ twathiaga na Jesũ na tũgacoka na Jesũ. Ũguo gwatuĩkaga atĩ kamweretho ngari irathũkĩra bara. Ithuĩ tũtirĩ twarara nja. Ona mũthenya ona ũmwe nĩ gũcambia andũ macambagia no arĩa macambagio nĩo mecambĩtie. No ithuĩ nĩ twecambũrĩte tondũ twathiĩ kũrĩa twathiaga tũgacoka na thayũ wa Ngai. Na nĩ twendete Jesũ ithuothe ona twĩ haha na mahinda no tũheirwo hinda tũkiuga marĩtwa maitũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mĩro wa Nyora wa Kĩmotho na mũira wa Jesũ ndĩ mũira wa Jesũ nĩ ahonokagia ehia. Ona hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria mũcemanio ũyũ ndarĩ ona Jesũ na nĩkĩo tũtwaranaga nake. Na tondũ mahinda ti maingĩ Mwathani wa muoya mũrathime na mwatuona mũkonaga tũkoragwo twĩ na Jesũ. Ona no tũthiaga twagomana ũrĩa twagomana tũkĩra rĩ tũgũcoka kanitha-inĩ tondũ gũkũ nĩkuo tũrutĩte hinya. Tiga nĩ Jesũ rĩ tũtingĩraina. Nĩ mĩcemanio mĩingĩ yambĩrĩirio no ithuĩ tũtũraga o tũmĩrĩirie. Amwe nĩ matigire na arĩa angĩ
tigotiga matigire makehera no ithuĩ twĩ muoyo rĩ twagomana rĩrĩa twagomana tũthiaga makanitha maitũ ithuothe tũtirĩ a kanitha ũmwe kwĩ agathoreki na marĩa ohana tũthiaga nao hamwe Mwathani wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha kĩambĩrĩria cukuru ĩno ĩngĩ tũkwambĩrĩria twambĩrĩrie na Jesũ na tũkwambĩrĩria mwaka mwerũ tũthiĩ na Jesũ atwaranĩte na ithuĩ Mwathani witũ wa muoyo amũrathime na mwĩke wega ithuĩ tũthomaga Kĩahuria kwĩ gũkũ kwĩ andũnyũ ithuĩ tũrĩ a Wangigĩ kũrĩ a Kĩbĩcĩkũ kũrĩ a gũkũ Mwĩmuto na Ngai nĩ mwega Gatho tũgũcokeria marĩndĩ rĩa wachĩrĩire waigire ndũkatiga thĩna-inĩ nginyagia ũmũthĩ ũrĩkuoine wĩhokeku waku no nyonaga Baba wĩceracere igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngegĩkũria mandĩ ndaya mai maũrĩre rũĩ rwega na tugĩrĩrie ngemi ageni gũtũcerera na magoka na makaina rwĩmbo na nĩ mwatũrathima mũno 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 twĩkĩrĩrwo haha kamũgeka tondũ nĩ ndenda maturie maru nĩgetha tũmahoere na nĩ ndĩrona mena iheo no tũheo handũ mangĩkĩra. Thank you mũno ona kwambia hĩndĩ ĩyo mwanjĩtie na no mũtũirie nginya ũmũthĩ nĩ Ngai mũnene Ngai amũrathime kĩheo kĩanyu kĩ haha tũrĩai maru tũhoe. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega
wanyonia mahoya. Ngai mwene inya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩama gĩkĩ kĩa wa maitũ arĩa mwathani macemanirie na makĩrana makoragwo me ngwatanĩro na magĩage na motungata. Nĩ marĩ na motungata macio ma gũcerera aciari, na thutha ũcio mwathani nĩ ũmatũirie me ngwatanĩro na magakorwo makĩhoya na magakorwo magĩtonya nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho na magakorwo magĩtiranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ woguo wamarehe rĩu nyũmba-inĩ ĩno yaku gũkũ ACK Mwemuto mũthĩ, nĩgetha moke mauge nĩ thengio nĩ kũrĩa ũmarutĩte Ngai. Ithe witũ wa igũrũ, twĩ kanitha waku mũtheru, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wao, na twahoya Ithe witũ mwega wamũkĩre ngatho ici ciao mokĩte nacio, nĩ tondũ mwathani ti itherũ we nĩwe ũmatũirie kuma rĩrĩa mokire hamwe. We nĩwe mwathani ũmarũĩrĩire mbara nyingĩ, we nĩwe mwathani ũmakuĩte na guoko gwaku kwĩ hinya, na mwathani haha makinyĩte tiga nĩwe wanamarũmia, mwathani mangĩanathira. No we Jehova nĩ ũkoretwo wĩ rĩũrĩro rĩao, ona nĩ ũkoretwo ũrĩ ũhitho wao, na nĩkĩo mwathani mokĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai gũgũcokeria ngatho. Rĩu kĩamũkĩre ngatho ici ciao mwathani, na wĩtĩkĩre kũmaharũrũkĩria ũtugi waku, ũthiĩ na mbere kũmarathima makĩria o makĩria, ũthiĩ na mbere mwathani kũmohithania na wendo waku, ũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra nditi na mbara cia mũcukani, ũthiĩ na mbere mwathani kũmatũũria mena gĩkeno na thayũ, na twahoera mĩciĩ yao mwathani ũthiĩ na mbere kũmĩrũgamia. Na nĩ twahoya mwathani atĩ mũndũ wothe ũngĩmorota na kĩara kĩa ũru ũcio ũrotoma, ũru ũcio ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Kwoguo nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku na twamahoera thayũ wa Ngai ũmagitagĩre kuma kwĩ aici, atunyani, ahenania ona arogi, ona ũmagitagĩre kuma kwĩ maũndũ mothe ma kũmahĩngĩca. Nĩ twagũthaitha mwathani ũtũre wĩ Ngai wa ndungata ici cia atumia, na rĩrĩa manyitana makũhoya Ngai ũkaiguaga mahoya mao na ũkamahingĩria na makagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere gũgũtungatĩra. Na twahoya o mũndũ kanitha ũrĩa atungataga mwathani ũmaheage hinya nĩgetha mathiĩ na mbere gũgũtungataga kuo, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyite Rĩirinda witũ Grace ũgeni nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai na tũinithie rwĩmbo rũrĩa mwĩna ruo, mũtũinithie wega, tũinĩre Ngai wega. Ngai nĩ mwega. Imagine Sunday ya mũthia ya mwaka na twamĩambĩrĩria na mbura kuma oro rũcinĩ. Ĩti kĩrathimo kĩnene. Ĩni tũtikĩgoce Ngai, tũmũgoce wega, tũinithie rwĩmbo, tũinĩre Ngai wega na tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha twarĩrie kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na handũ na gĩtũrathime. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi wĩ wa magegania. Wĩ mũtugi, wĩ mũtugi, wĩ mũtugi wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire
baba mwega na mutugi ithe wa mwathani to Jesu Kristo nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwĩnyihĩria mahinda maya ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩte wega ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai ũgatũhe irathimo nyingĩ mũno Jehova ona kĩheo kĩa mbura nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku rĩu Ngai witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku twahoya gũthagathagwo ngoro citũ na matũ maitũ mũthamaki na nĩgetha tũkũigue we mwathi witũ na nĩgetha Jehova Ngai tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũrĩa tũingĩrire tume tũcenjetio nĩ kiugo gĩaku Ngai ngĩkĩaria hũthĩra ta mũro waku wa wĩra na nĩgetha Jehova Ngai ũkumio na ũtĩo thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho Amen. Kei tũikare thĩ mwathani agocwo Amen. Merry Christmas. Merry Christmas. Mũrĩega. Ĩtũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Ngũi wa Thairũ na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ũcio wa tene na tene na ngacoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke wa kũgayana kiugo gĩake na inyuĩ kiugo kĩrĩa kĩmũigana. Praise God. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Amen. Nĩ ndaigua ũrĩa njĩtagwo? Njĩtagwo Grace nĩ tondũ wa ageni. Rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo ngona ta itanoiga. Tamakai mũmake hanini rĩrĩa tũingĩrire service ndĩmwendete nyendaga mũgĩkena rĩrĩa tũingĩrire service rĩ tuma andũ anyinyi angona tũtingĩkinyirie andũ 15 nĩguo ũndũ ũrĩa ũkire hakiri-inĩ ciakwa wa mbere nĩ atĩrĩrĩ Ngai arokire ũtukũ aratũtiga arathiĩ na inyuĩ ka rapture ĩrakinyire mũratũtiga. Praise God. No ndacoka ningĩ ũndũ ũngĩ woka ndaiga atĩ no anga hihi mathiĩte gũcera Christmas nĩkĩo hihi matokĩte. Amen. No rĩu kũmũrora ũguo mũrĩ aingĩ biũ rĩu ndĩrona Ngai ndarariganĩirwo nĩ ithuĩ twĩna mũtungatĩri ĩngĩkorwo ĩ mbica ĩtarĩ yonekana ĩngĩanĩkwo Guinness Book of Records no ithuothe twatuĩka gweterera Ngai ona mũthenya ũcio wakinya tũtikamaka. Praise God. No nĩ ngũmakĩte hanini anyway. Nĩ ngwenda kuga atĩ mahinda maya no tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũkũri witũ Jesu Kristo na nĩ tũrarĩ na gũkũngũĩra kũnene tũreharĩria amwe tũragũra nguo njerũ amwe tũrathambia nyũmba tũrakumutha nginya thingo tondũ mũgeni nĩ arokaga. Amen. Amwe tũragũra irio iria tũterĩga kũrĩa na tũrakorwo na family citũ na tũtikoragwo rĩmwe nao mahinda maingĩ koguo ũrarĩ mũthenya very special. Na katika gũthoma rĩngĩ ngĩthoma ũguo mwandĩki ũmwe aroria kĩũria na ndĩrona nĩ wega ngayane kĩũria kĩu na inyuĩ nĩ tondũ aroririe atĩrĩrĩ has Christmas really come? Gũciarwo kwa Jesu kana gũkũngũĩrwo kwa Jesu Kristo rĩ nĩ gũkĩte hihi? Na ngĩrigwo kĩũria kĩu kĩoria atĩa tondũ nĩ ma Christmas ĩkoragwo kuo mwaka na tũga celebrate tarĩu nĩ tũrainaga kwarĩ na Christmas carols ona rĩu no tũrera na Merry Christmas na angĩũria kiugo kĩũria kĩu nĩkĩ na ndathi na mbere na gũthoma rĩ ngĩona aroiga atĩrĩrĩ atĩ mahinda mamwe na mamwe kana o mwaka nĩ tũkũngũyagĩra gũciarwo gwa Kristo no Christmas ĩthiraga na tũgatigwo o ũrĩa tũrarĩ mbere ya Christmas. Praise God. Na nĩkĩo aroragia has Christmas really come? Na nĩguo ndĩrenda kũmũria mũthenya wa ũmũthĩ hihi rĩ Christmas harĩ we nĩ ĩrakinyire? Gũciarwo kwa Jesu Kristo rĩ nĩ gũgũcenjetie kana wiki ĩno newe ningĩ ũgũkora o harĩa ũrarĩ kana harĩa warĩ January ya this year nĩ horĩ? Koguo nĩ ihoya rĩakwa atĩ mũthenya wa Christmas kana gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Kristo nĩ gũgũtũcenjia na njĩra nene na tondũ to mũthenya ũcio ũkoragwo ũndũ continuous ũndũ ũthiaga na mbere. Jesu athiaga agĩcenjagia mũndũ kahora kahora nginya ũgatuĩka wa kwagĩrĩra na nĩ ngwenda kũmũririkania maũndũ maigana ũna marĩa mahapenaga hĩndĩ ya Christmas
na nigetha uthie na mbere ukiuragia kiuria kiu na Ngai witu aguteithie ucokie wega na nigetha uikare ta uria angienda. Undu wa mbere ni ati Jesu Kristo aciarĩirwo ku kiugo giake kia ng'ombe tondu wa ki kuria kwari kwega kwari kuihuru. Praise God. Ni kwaihurite na hatiari nafasi yake. Na ngenda gukwira atiri rucini rwa umuthi kana miaraho ya muthenya wa umuthi ati rimwe na rimwe twagaga gucenjeka kana tugaikara o ta uria twari last week na January na February tondu tutieheragia maundu maria mega matangiikarania na Jesu thiini wa ngoro citu. Praise God. Muku woiru kwaga kuteithania kwaga kuiguanira tha mau ni maundu mamwe maria tukuaga twitandu makagiria to experience the joy ya guciarwo kwa mukuri witu Jesu Kristo. Amen. Koguo ri ni urahatite oguo urahatite nyumba yaku ri ukamigemia hihi ri no kaguraga kuo keru ri ni urahatite ngoro yaku nigetha Jesu Kristo one ha guikara na nigetha agucenjie we utige gukorwo uri ukoragwo ri utuike wa gukorwo wi kiumbe kieru. Undu ucio ngi ni atiriri ni uramwetereire na kio ni uthiaga out of your way gweterera kana gweterera Jesu Kristo. Na ngaheana ngerekano ya rugano tuheana thiini wa ibuku ria Mathayo ria mundu waguraga ihiga ria goro wethaga ihiga ria goro chapter 13 ungithi withomere. Ihiga ria goro ariethete muno tondu ni aririreirie kuriona na riria rionire athire akiendia indo ciake ciothe nigetha agure tondu riari ria goro. Nake Jesu Kristo ni wa goro muno thiini wa miturire itu na twenda gutwarana hamwe nake no muhaka tweherie maundu tweherie maundu maria mothe tuonaga ta mari bata na tutigatume matuike magukugiria tukorwo na Jesu kana tukona uthamaki wa tene na tene. Maundu macio we ukoragwo namo nie ndiwe ni mariku ndukoige nduri mbeca tondu to muhaka ikorwo i mbeca. Praise God. Ndukoige nduri nyumba nene tondu no muhaka ikorwo i nyumba nene. Kuri tu maundu we onakorwo no tunini turia tugiragia we weterere Jesu Kristo wega. Na kwoguo ri rekei tuikarage twihariirie onakorwo Christmas ni rahitukire ri ingi ni guka na tondu tuiga ni process to muthenya ucio mwe tu ri Jesu no arenda kuingira thiini wa ngoro yaku. Kwoguo wikare wihariirie weherie maundu maria mothe wonaga ta me bata muno muturire-ini waku na nigetha Jesu Kristo one ha guikara. Undu ucio ngi wa gatatu ni atiriri ni twenyihagia. Jesu Kristo ni enyihirie agiciarwo ni aciaria guku thi na ni Ngai. Praise God. Ngai uria wombire iguru na thi uria oroiria mbura muthenya wa Sunday. Amen. Na ni turamietereire ma die kana mbembe ni irakoretwo ciathuka. Praise God. Ona akorwo itironekaga ta ingiriuka ri ugicigiukie tondu ni Ngai. Mwathani agocwo. Ni mwitikitie oguo ona icio irahanaga itunguru ni eguciriukia tondu we no ni Ngai. Koguo Jesu Kristo Ngai akinyihia akiuga nie ni nguthie kuhonokia andu akwa ndikwenda more agiuka guku thi agiciarwo kuri aciari guku thi ahana ta ithue na nigetha tuhote gwitanio nake wega makiria. Tariu ungirirwo kindu tari wona ri ona ureherwo mbica ri ndunyitaga wega. Praise God. Tariu turerirwo ni tugucenjia bururi witu ni gutuika ta Singapore. Amen. Na ni turaeherwo kibica oguo no nie korwo no tutwarwo tuone. Amen. Tuhaice ngari ithuothe tuthie Singapore tukeyonere ta makahindio ni tukunyita makiria etiguo. Koguo undu wonete no kahutia undu ucio ni unyitaga muno tondu uyu ungi ukoragwo o kwirirwo na tariu by the way ungirwo nduri mbica iria ni ikuma muto-ini wakwa tieria wa mbugue gukorwe nayo. Praise God. Na tieria we ugukorwo na ithuothe tu interpretaga maundu ki tofauti na nikio Jesu Kristo okire nigetha tuone Ngai uria twiragwo tuombirwo na muhianire wake tuone uria we ahana na agicoka ari na hinya o agikura na riria ambiririe ministry yake akiambia kuhonania. Praise God. O ta Ngai. Amen. Akiambia gwika maundu manene na magoro ta Ngai na nigetha ithui tutuike akwitikia na matitherwo ni kuri Ngai ukoragwo ku
matu-inĩ. Praise God. Koguo twĩnyihie na twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, ndĩrenda kũmũririkania twĩrĩirwo kĩheo kĩu twaheirwo, kana nĩ tũhetwo na nĩ karĩ na wathani wothe. Koguo ndigwĩciria no wage kwenda gwĩtanio na kana gaka. Praise God. Kwĩ mũndũ ũngĩaga gwĩtanio na ũnene? Ũnene nĩ mwega na wĩ cama. Praise God. Na angĩkorwo wathĩ no wĩ cama rĩ, wa matu-inĩ. Praise the name of the living God. Wa matu-inĩ nĩ cama makĩria maita igana. Amen. Twacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, he is a wonderful counselor. Na nĩ ihoya rĩakwa atĩ kuma Christmas ĩno tũtikae kũrigagwo kũrĩa tũkũrĩra, nĩ tondũ Jesu Kristo eho, tondũ nĩ mũheani kĩrĩra wake wa kũgegania. Rĩrĩa twaigua ta tũritũhĩirwo nĩ maũndũ, tũrĩ na handũ rĩu ha gũteng'era. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, gũciarwo kwa Jesu ndũgatigwo ũhana ũrĩa warĩ last week kana mweri 23, ũtuĩke mũndũ wa gũcenjia tondũ nĩ wona rĩũrĩro. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, he is the Prince of Peace. Mahinda mamwe nĩ twagaga thayũ, tũkarigwo tũkwetha kũ, no twetania na Kristo na twegiritania nake, thayũ nĩ tũkũguona. Mwathani agocwo. Koguo kahĩĩ gaka twĩrĩirwo kena maũndũ manene, na korwo no twĩtĩkĩre gaikare thĩinĩ witũ na gatũcenjie, maũndũ maya nĩ tũgũtuĩka a kũmegwatĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda tũgayane na inyuĩ nĩ Luka 2 mũhari wa 22 nginya wa 35. Twathomerwo wega na twerwo ũhoro wa Jesu Kristo agĩtwarwo hekarũ-inĩ na nĩgetha agatherio hamwe na aciari ake, tondũ ũcio warĩ mũtugo wao atĩ mũtumia agĩa mwana na firstborn especially nĩ endeditĩtagwo kanitha-inĩ agatherio na makaruta magongona nĩ tondũ ũndũ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Na nĩkĩo Mariamu na Jusufu matwarĩte Jesu Kristo hekarũ-inĩ tondũ arĩ firstborn yao. Praise God. Nĩ twĩrĩga kũrutwo haha tũkĩrwo ũhoro wa kũdedicate our firstborns. Amen. Na tondũ nĩ twarutirwo rĩ, reke tũrute ciana citũ nĩ twadedicatire, kana he mũndũ watigirwo na thutha? We dedicated ours, isn't it? Nĩ twamadedicatire na ũrutagwo ũndũ nĩgetha nawe ũkaruta ũcio ũngĩ wĩ thutha waku. Praise God. Na koguo tondũ marigithathi no maraciarwo rĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩgiragia tũke, na to mũhaka weterere wakĩrutirwo. Angĩkorwo mwana waku nĩ agĩa na firstborn, mũringĩrĩrie na nĩgetha amenye bata wa gwĩka atĩa, wa kũmũdedicate. Noguo nĩguo Jesu okĩte gwĩkwo mahinda maya. Makoraga mũthuri ũretwo Simeoni, na nĩ mũthuri mũiguĩte mahinda maingĩ mũno, no nĩ ngwenda kũhunjia nake mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na Simeoni twĩrwo arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ mũtheru. Praise God. Etigĩrĩte Ngai na mũndũ mũtheru na agatĩĩa, nĩ atĩĩte Ngai mũno, na tondũ nĩ atĩĩte na akenda Ngai rĩ, nĩ aragĩrio nĩ Roho Mũtheru na nĩ aharĩrĩirio akerwo atĩrĩrĩ, ndũgakua ũtonete mũhonokia. Praise God. What a joy. Atĩ Roho Mũtheru, atĩ Ngai we mwene agakwĩra ndũgakua ũtonete mũhonokia ũrĩa ndereire ciana ciakwa. Na mahinda marĩa Jesu arehirwo, o Roho Mũtheru wa Ngai ũcio no erire Simeoni, kahĩĩ rĩu karĩ gũkũ. Amen. Kana nĩ geka atĩa? Nĩ gakinya na agĩgĩthiĩ hekarũ-inĩ agĩkoya. Na rĩrĩa akoire hena maũndũ matatũ ndĩronire, ingĩenda tũgayane na ithuĩ. Oigire atĩrĩrĩ mũhari wa 31, augire 29, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku. Ũhonokio wake nĩ Kristo we mwene. Nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe. Praise God. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe. Niĩ ngĩtaũra ngĩteithio nĩ Ngai ndĩronire atĩrĩrĩ, atĩ ũhonokio ũyũ wa Ngai nĩ witũ ithuothe. Praise God. Wĩ mũnini, wĩ mũkũrũ, wĩ mũnene, ũhana ũrĩa ũhana, wĩ na mbeca kana ũtarĩ. Amen. Arĩa mena mĩciĩ na matarĩ, ta arĩa maikaraga streets-inĩ, ona arĩa me njera, ona arĩa matathiaga kanitha, ũhonokio nĩ witũ
ithuothe tondu guo niguo Simeon oigire ati honokio witu niki ni ithuothe ni ukite gwikirindi giothe na koguo ri we uikaire hau ri ndukaneire tondu ithuothe mbere ya Ngai twi kindu kimwe die kana no imagine imagine ithuothe ndikwenda kuga utungu tondu especially aria atumia tutiendaga kwirwo turi atungu gwenda moigaga ati ni urite indo ciaku ndenda imagine ati murite indo cianyu na ngwenda kuhuthira mufomu ucio wikarite mostly tuikaraga andu aitha atandatu no tuikara ngoja tukahihinyana etiguo ndenda imagine murite indo cianyu inyuothe mugaikarira giti kiu no muiganire kweli na nikio Ngai ari mubango andu aitu ona tumaundu ria tuonaga ta tutari bata mothe makomari mubango-ini wake kuri ari aceke kuri aria makirite indo ciao kuri aria raihu kuri aria kuhi amen na ithuothe mbere ya Ngai twi kindu giki kimwe na nikio kahiga kakaraciarwo ni tondu wa ithuothe na koguo tutire na kigwatio gia kwaga gugakinya mucie wa matu-ini tondu ithuothe ni tuciarirwo kahi. Praise the name of the living God. Nuona andu acio wahituka mwimuto ringi mari ariu angi makomete bara onao magiciarirwo kahi amen na wona mahinda akorwo no aririke mwire ni uciarirwo ki kahi no honokanio ni ukite guku thi amen. Undu ucio ngi wa keri atwerwo atiriri ati njatikirie ithome nigetha tunyite niguo utheri wa kuguurirwo andu a nduriri. Praise God. Andu a nduriri ri ni kuga andu aria na matamenyanite na Kristo utheri ni wa kutuguuriria ati we Ngai no Kristo okite nigetha tuguuririo ati Ngai no na ngiambiria hau ndoiga atiriri Ngai Kristo ari Ngai na koguo maundu maria mothe Ngai ekaga ari iguru ona Kristo ni ekire atia ni amekire na nikio okite nigetha tumuona tumumenye na tumenye na manatithiru ati uyu ni we Ngai na nigetha ithuothe twigwatire uthamaki ucio wake no ndu ucio ngi ni atiriri utheri ukaga kweheria nduma ithe tiguo amen. Kuguo Kristo okite gutuhereria ki nduma na nigetha tumanyana na Ngai muno makiria amen. Taru gugithereruka ri gukoragwo nduma utheri ugiuka wigataga nduma ekora na kio kiugo kia Ngai twamenya Kristo tondu Kristo niwe kiugo. Praise the name of the living God. Kristo niwe kiugo twamumenya ri atwehagiriria nduma tukaga guikara atandu matoi tugaikara tandu moi Ngai no amen. Tugacoka atwehereria nduma iyo tugatiga gukorwo na errors kana tugatiga kuheneka tondu mahinda maingi rimwe ni twaragirio na tukarutwo njira-ini iria tui tugathie njira ingi tondu wa kwaga kumenya kiugo na tondu Kristo ni kiugo ri wamenyana nake na wetikira muikaranie nake nduri hindi ugateo ni mundu. Praise the name of the living God. Tweherie spiritual darkness. There is spiritual darkness. Tumenye Kristo through faith tondu ni gwitikia twitikagia na tucoke tutwarane na roho mutheru wa Ngai na mundu ratwarana na roho mutheru wa Ngai ri ni ageragia biu gwitiria njemo cia mucukani kwihia na riria wehia ugeka atia ukahoya urekeri tondu kiugo kia Ngai gitwiraga atiri turiehia ithuothe and we have fallen short of the glory of God. No Ngai witu ni mwihokeku kana tiguo tugago sandi ni mwihokeku na ni eguturekera ki mehia maitu na koguo riria twamenyana na Kristo twehererio nduma ni tumenyaga he na ni ndehia ugathie maru-ini ugeka atia ukahoya murekeri. Koguo Kristo ni okite according to Simeon na nigetha tukorwo na utheri no utheri ucio watwarira tutikorarikana ri. Praise God. Undu wa gatatu atwira atiriri o 32 ona riri wa andu aku Israeli ona riri wa andu aku Israeli riri glory ni ateithitie kana gakagokire kana gagiciarwo gagiteithia andu a Israeli. Praise the name of God. Ithue turi descendants kana tumete mithirimo-ini ya Ibrahimu gucoka Isaka na Jakubu riu ithue na ithue turiho na ithue turi ruriri ruru na turi athure. Mwathani agocwo. Jehova Ngai agituthura niguo aroiga thiini wa ibuku ria Deuteronomy chapter 7 ati athurire Israeli
ona marĩ karũrĩrĩ kanini, ti atĩ marĩ aingĩ mũno, marĩ karũrĩrĩ karĩa karĩ kanini kanini mũno, na akĩmathura na magĩtuĩka the chosen nation, na magĩtuĩka a kũnyitana na Ngai, na make covenant nake. Na haha Ngai noho aroka gũcokia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tondũ nĩ arenda kũmakũra. Nĩ arenda kũmakũra kuma mehia-inĩ, na nĩkĩo kana gaka Jesu Kristo kareka atĩa? Karaciarwo. Na koguo nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũciarĩirwo mũkũri Jesu Kristo, tondũ rĩrĩ twaciarĩirwo mũkũri Jesu Kristo rĩ, ũthamaki wothe nĩ ũkĩte gũkũ thĩ, tũikaranie nake, tũgĩe na mahinda mega, tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, rĩrĩa twaigua kĩeha agatwehereria kĩeha, rĩrĩa tuorwo nĩ hinya agatuongerera agatuongerera hinya, na tũkahota gũthiĩ na mbere. Praise God. Na irathimo ingĩ nyingĩ iria Jehova Ngai atwĩrĩire. Na koguo rĩ, the glory of God is amongst us. Praise God. Riri wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ tũciarĩirwo kana. Na rĩu ngĩrĩkia rĩ, ndĩreciria maũndũ macio matatũ nĩ mwamanyita, atĩ ũhonokio nĩ witũ ithuothe. Number 2, ũtheri nĩ ũkĩte ũtwarĩre, ũtwehererie nduma, tũmenye Ngai na tũmenye ũrĩa arĩ we. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũtĩithĩtio nĩ Ngai. Praise the name of God. Nĩkĩ kĩngĩ tũrakĩenda andũ aitũ? Rekei tũtue itua rĩa kũrũmĩrĩra Jesu Kristo, o ta ũrĩa Simeoni etereire Jesu Kristo na nĩgetha ahurũke. Jesu Kristo oka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, toyũ agĩire na thayũ, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũikare tũrĩ athingu na tũtĩithagie Ngai. Praise God. Tũkũmũtĩithia nakĩ? Na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, gwĩka wega tu. Amen. Rekei tũiguanagĩre tha, rekei twendanage ta ũrĩa Ngai atwendete, rekei tũtĩanage, tũheanage itĩo. Amen. Rekei tũteithanagie rĩrĩa tuona mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte o ta ũrĩa twĩkaga. Rekei tũkorwo ta mũthuri ũyũ gwĩtwo Simeoni, tweterere Jesu Kristo ona gũka gwake gwa kerĩ, tondũ rĩrĩa goka rĩa kerĩ nĩ gũthiĩ, toguo ngugĩte ngũmakĩte nĩ mũthire. Praise God. Na rĩu angana niĩ, okay. So gũka gwa kerĩ tweterere wega, twĩ alert, tũkĩhoyaga, tũkĩmũrũmagĩrĩra, tũkĩmũkumagia, tũkĩmwendaga mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Amen. Na tweka ũguo nĩ tũgũkorwo tũcenjekete nĩ gũciarwo gũkũ kwa Kristo. Tũtikae gwĩtĩkĩra atĩ Ngai mũbango ũcio wothe arĩ naguo ũtuĩke wa kũũrĩra, we wage gũcenjia. Koguo nĩ ihoya rĩakwa ngĩmũhoera, na inyuĩ mũhoere, na tũhoyanĩre ithuothe atĩ Jesu Kristo ũcio ciarĩtwo ngoro-inĩ citũ atuĩke wa gũtũcenjia, na nĩgetha tũtuĩke a kwagĩrĩra mbere ya maitho ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũciare Jesu Kristo mũhonokia itũũra-inĩ rĩa Daudi, mũthamaki wa thamaki. Praise the Lord. Rekei tu appreciate Reida Grace nĩ ũndũ wa gũtũ teach atĩ reke ũndũ ũyũ wa gũciarwo kwa Jesu ũtige gũtuĩka wa kawaida, reke ũgĩe na meaning in our lives, na nĩ tũgũtuĩka transformed, na tũgĩe na gĩkeno kĩiganĩru, na tũthiĩ njĩra-inĩ cia ũtheri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtuĩka maũndũ manene. Kahinda gaka nĩ tũrũmagĩrĩria kĩrĩa kiugo na mũhothi, koguo tũrũgame na igũrũ tũheo nyĩmbo nĩgetha tũhothe. Ngai gĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime
awa nitwagucokeria ngatho nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo ici ũtũrathimĩte nacio na tuoka nacio nyũmba-inĩ yaku. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrathimaga na mĩhothi ĩno yothe nĩ twameneana kanitha yaku Mwathani ithiĩ na mbere kũruta wĩra waku. Ona ithuĩ Mwathani tũririkane Mwathani tuthiĩ na mbere kũruta wĩra nĩguo tuonage gĩa kũrehe kanitha-inĩ waku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrathime twakũhoya tũrĩrĩ kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rekei tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ aratũririkanire mwaka ũyũ na tũkĩreherwo nĩ mũbishop witũ Subdeacon Samek, na torĩa andũ amwe ngwĩciria nĩ mũronire nĩ ndĩramwandĩkĩire page-inĩ atĩ bishop nĩ aracokire ningĩ arona arĩ wega transfer Subdeacon witũ, na towe wiki ũnyitĩte transfer nĩ subdeacons othe. I believe there are 7 or 8 ucia nĩ gũthoma arathoma. Ngwĩciria nĩ mũgwanja anana hau ũguo na othe nĩ maraheirwo transfer. Na Subdeacon Samek nĩ twarĩ nake ona mũrutwo, ndahũrĩrĩtwo thimũ nĩ the late Dr. Mugai na akĩnjũria kana ndehere mũrutwo, na ngĩmwĩra nĩ thengio nĩ andehere na akĩkĩrehe Subdeacon Samek na agĩkorwo na ithuĩ, agĩcoka agĩthiĩ akĩamũrwo ningĩ akĩrehwo January. Rĩu ningĩ nĩ egũthiĩ, kwoguo tondũ wĩra wake nĩ gũthiĩ gũka, nĩ tũretĩkia nĩ arĩũka rĩngĩ, na hihi arĩũke na ngathĩ ona nene gũkĩra rĩu ĩyo arĩ. Kwoguo nĩ nyende tũmũ appreciate nĩ ũndũ nĩ atũtungatĩte na nĩ njũĩ nĩ atũrĩithĩtie na kiugo, ona agakorwo na fellowship na ithuĩ, ona agakorwo hihi tũkĩmingo in one way or the other, na agatuĩka kĩrathimo kĩnene kũrĩ ithuĩ. Tũtikĩmũ appreciate wega na rũhĩ rwega. Kwoguo Subdeacon Samek tũkwenda kuuga atĩ nĩ tũkenete nĩ ũtungata waku ũrĩa ũkoretwo naguo thĩinĩ wa parish ĩno, na nĩ ũkoretwo wĩ a blessing to us, na kwoguo nĩ tũkwenda gũkwendera maũndũ mega kũrĩa arathiĩ St. Peter's Ndũnyũ, kwoguo ndarathiĩ hanene, ona ngoro tũtirĩ aciriko na rĩmwe kana ndina rĩmwe, no ti hanene. Kwoguo nĩ most likely tũkorwo tũgĩcemania nake, na kwoguo tũrenda gũkwendera maũndũ mega, wathiĩ kũu Ngai agũtongorie na agwĩke wega. Ũguo nĩguo tũkũmwendera, tũtikĩmũinĩre Ngai amũrathime. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana, uinuliwe, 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 uinuliwe sana. Amen. Rĩu rĩ, mũndũ agĩcera rĩ kana oka rĩ agĩthiĩ rĩ nĩ aumagaragio o ũguo. Ithe mũndũ ndakiumagaragio kaũndũ kega nĩgetha ona rĩu njĩra agĩthiĩ, ona ngoro ti haraihu, no athiĩ na nyote njĩra agũre tũmaĩ agĩgakinya kana agũre soda. Kwoguo nĩ ndĩrona arĩ kĩhoto, na nĩ njũĩ nĩ kĩhoto kũrĩ ithuĩ ithuothe, tũmwĩre kwaĩri na njĩra njega. Na kwoguo niĩ ngwenda tũige kĩondo haha nĩgetha ũke na kĩndũ tũmwĩre kwaĩri na tũmũhoere kĩrathimo. Na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrokire na ihenya, no ngwenda gwĩkĩra aya no marunume mayathima mũrere hakuhĩ agũrĩtihoga korwo rũciũ nĩũgathamio rĩrĩ ũcio twarĩũngĩ nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ marunume, maya nĩ marunume, maya nĩ marunume
Atongoria PCC members muke. Marurume. Rĩu tondũ church warden ndarĩ gũkũ na tũkoragwo twĩna vicar's warden, mũrori wa mũtungatĩri na andũ arĩa matungataga na mũtungatĩri, nĩ ngũmũhe nĩgetha agwete kiugo kĩmwe gwĩ subdeacon nĩgetha ndeto ikare wega na tũcoke tũheane kĩheo gĩkĩ. Praise God Church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩguo tũkuga rĩu ona subdeacon atuĩka nĩ egũtũtiga. Ndĩna ma subdeacon ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Na rĩrĩa tũramenyire ũhoro ũcio harĩa tũrarĩ ira, reke njuge aingĩ aitũ nĩ tũrahutirio tondũ nĩ tũrambĩtie kũgĩa na attachment nene mũno nawe, na nĩ njũĩ same with the Christians nĩ marakwendete. No tondũ manake mũndũ ũgũkũra ndatũraga handũ hamwe, thiĩ na hau mbere wahota gũkorana kuo nĩkuo kwega gũkĩra gũkũ. Kuoguo takũwicara God's blessings, Ngai agwĩke wega na agũtware to the next level. No tũrĩonanaga twĩ matũra-inĩ. Ngai akũrathime. Thank you. Ĩno ndũndatigia. Na mbeo ĩkĩrĩtwo harĩa mĩcokie rĩngĩ nĩ ya subdeacon Samek. Kwoguo nĩ wega ĩngĩcĩvwo. Rĩu nĩ ndĩrenda ndĩmũhe kanya nĩgetha agwete kiugo gĩa gũtũtiga. Niĩ ndĩ thayũ na inyuĩ mwĩ thayũ. Ngai aheo ũgoci. Mwathani aheo ũgoci. Ngeithiei ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Hallelujah. Wa mbere njugere ngoro yakwa nĩ mwendete mũno Kikuyu service. Na kuma ndoka gũkũ nĩ mwanyamũkĩire na wendo mũnene na wonje wakwa wa Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩega. Mwĩ muto nĩ ndonire wendo wanyu na ninacha na ni train Gĩkũyũ. Ndokire gũkũ itoĩ Gĩkũyũ njuge ona hanini. No thutha wa mwaka thaa ici ndĩraria Gĩkũyũ no thome Gĩkũyũ. Senior nĩ ndĩmahunjagĩria na Gĩkũyũ. Waciko nĩ aheaga chance. Mothers Union chair lady nĩ anjĩtaga mũno hunjie. Koguo nĩ ngũrĩte na mũtungatĩri nĩ aheaga pulpit. Nĩ ngũrĩte mũno. Harĩa ndarĩ tiho ndĩ thaa ici. Mwathani aheo ũgoci. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa that opportunity to serve here. And I'll finish by saying no mũhaka ngwete kaũndũ gaka. Ndokire gũkũ 2023 ndĩ mũruto. Toguo mũtungatĩri auga Dr. John is the one who sent here. The late Dr. John Mungai. Our principal at St. Timothy Theological School. Na mũtungatĩri akĩnyamũkĩra na akĩbundithia wĩra. Niĩ gũkũ ndokĩte gũbundithio ministry. Na mũtungatĩri I'm a product of your ministry. Nĩ ũbundithĩtie wĩra wega biũ. Gĩkũyũ gĩgoka ũkahe magongona. Andũ nĩ mamakaga ngina ũrahe thikane. Inyuĩ niĩ ndaheirwo ngina thikane haha. Andũ nĩ mamakaga. Mũtungatĩri thank you for nurturing me. You are a mom to me. And Lerida Grace thank you mũno tungatĩte mũno
wega na leaders ng'ang'a ntutungate ng'ang'a uyu murona haha ni abundithitie Gikuyu muno ng'ang'a urathimo my brother na hena aria maikarite hau itangigwata ritwa mandeithĩtie muno matuĩkĩte my mom my parents manyamũkĩire ta parents church wardens vicars warden Wakambo mama Neema mama Macy andũ othe wa Mbogua Tabe mama Gilbert mama Ndwaru mama Leonard othe maretwo ingiuga nĩ kuga maretwo ndingĩrĩkia othe. You became my parents. Mr. Gefara, thank you. Ndũrĩ wa mũcara ũraingĩraga on time. Thank you mũno. Ndacokia ngatho Solo. Nĩ muonete nyama nĩ nyongerereku. Solo, thank you. And I want to thank all of you. The Lord bless you. Amũheage hinya. Na athiĩ na mbere tondũ ũguo mũrutaga wĩra wa Ngai na kĩo, Ngai nake nĩ akũmũrathima tondũ Malakai yugaga, reke ndĩmiuge na Gĩthũngũ, because my church is in ruins, even your house and your things, you'll have empty pockets. Inyuĩ nĩ muoyaga ikinya muona nyũmba ya Ngai nirenda handũ ĩteithio nĩ muoyaga ikinya na tondũ nĩ mwĩkaga ũguo Ngai akamũrathima, because the house of the Lord cannot be in ruins na ithuĩ maũndũ maitũ nĩ marathi na wega ntiguo. Koguo nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndathima, Ngai amũheage hinya mũkĩmũtungata tondũ tũtingĩtungatĩra Ngai tũtarĩ na hinya wake. Praise the Lord. Bara nĩ nyingĩ tũtingĩtungata tũtarĩ na Ngai. Mũtungatĩri njĩtĩkĩria nyine gĩbungo gĩkĩ kĩmwe rwĩmbo rũrũ rwainirwo kwaya nĩ njũĩ nĩ makũndeithia. Ngai mũnene na mwene hinya ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, ũhe mĩhĩtwa ya ngoro yakwa, ndirĩ hĩndĩ ngauma rũru-inĩ rwaku. Ngai mũnene na mwene hinya ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, ũhe mĩhĩtwa ya ngoro yakwa, ndirĩ hĩndĩ ngauma rũru-inĩ. Heaga hinya nyũmagĩrĩria, ũhĩmbagĩrie na wendo waku, tondũ ti thĩna kana magerio iria Ngai heaga hinya nyũmagĩrĩria, ũhĩmbagĩrie na wendo waku, tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Heaga hinya nyũmagĩrĩria, ũhĩmbagĩrie na wendo waku, tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Ngai mũnene na mwene hinya ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, ngũhe mĩhĩtwa wa ngoro yakwa, hĩndĩ ĩno ngoima rũĩ-inĩ rwaku. Heaga hinya nyũmagĩrĩria, ũhĩmbagĩrie na wendo waku, tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane. Ngai amũheage hinya mũkĩmũtungatĩra, ndakana mũtiganĩrie. Bye. Twĩ hamwe nĩ ngacoka. Bye.
Kwena andu maugire maumire Ndunyu St Peters njiguire ta he ageni amwe mauma kuu o niki ahuria gutiuma na wa Ndunyu ni tungiakimwira okay amukire. Thank you, praise the Lord. Ndigwiciria nĩ kũmaka makĩte nĩ kũhotwo nĩ wendo wanyu ĩtiguo tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũgĩtungatĩte hamwe na nĩ tũgĩkoretwo twĩ kĩrathimo kũrĩ we. Mũndũ nĩ ahotagwo na akaigua ona ũhoro wa gũkorwo atĩ Ngai akona we nĩwe, Ngai akona we nĩwe, rĩu koguo we really thank God. Na tũkũhoya Subdeacon Samek wagĩthiĩ kũu ũthiĩ na wendo witũ na ũkinye ngeithi citũ na ũkĩmenya no tũkwendete nĩ ũndũ wa Mwathani. Thank you. Nĩ ngwĩta matangatho. Mwathani agocwo. Kaĩ ona inyuĩ mwanyitwo nĩ kĩeha. Itanamba gũtangatha njuge Samek niĩ nĩ ũkoretwo na department ya mothers ndanagwĩta niĩ ndũrĩ wanjokeria. Ngai wa muoyo akũrathime na wathiĩ ona Ndũnyũ ũmatungate na kĩo ũguo ũratũtungataga. Na nĩ ũratũ-promise ira atĩ ona kũngĩgakinya nĩ ũhiki ũkarehwo gũkũ. Mwathani akũrathime. Hamarĩtwa nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Hana Kĩrobi na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩka wega. Ngakena na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ anyitĩrĩire mwaka o wothe kinya akanginyia hau tũrĩ. Nĩ ageni nĩ moyo kamĩtwo rĩu no kwanĩrĩra. Services citũ ihana to 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2. Ngamũhoya mũngĩhota gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mũthenya ũcio wa Tuesday. Na senior citizen nĩ magathoma gũkũ Jumatano thaa 3. Na nĩ macokeirie mũtungatĩri witũ ngatho mũno nĩ ũrĩa wamatugire mũthenya wa ũrĩa merĩgĩte gũka gũkũ. Makoiga nĩ mekirwo massage. Atumia acio ndiũĩ kana mbica ciao ihakuhĩ. Nĩ mekirwo massage magĩthondekwo ndwara cia moko na magĩthondekwo ndwara cia magũrũ. Tũhũrĩrei Ngai witũ rũhĩ. Na nĩ macoketie ngatho na makoiga ngoro ciao nĩ ikenete na magĩtugwo na iheo ciao cia Christmas. Mũtungatĩri icio nĩ ngatho cia senior citizen. Mothers Union ndĩrenda mũthenya wa Jumatano ciakinya thaa 3 tafadhali mũkaririkana tũhoere mĩciĩ itũ, tũhoere bũrũri witũ na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũguo atũtindĩkĩte kuma Januari. Nĩ tũkoragwo na gĩthomo o Jumatano na nĩ atũhotithĩtie. Mũkaririkana kũhoya tũgĩcokagia ngatho na tũgacoka tũkerwo New Year service mũthenya wa Aramithi ĩgakorwo ya service ciothe na tũkambĩrĩria thaa 3 tũkinyie thaa 4:30. Nĩ mũkwĩra acio angĩ service ĩgakorwo ĩ hamwe kuma thaa 3 kinya thaa 4:30. Kĩbĩcĩkũ Secondary School nĩ roiga ĩna grade 10 intake na nĩ roiga atĩ nĩ na pathways 2. Arĩa mena ciana nĩ mũgũcimenya ciretwo STEM, ĩrĩa ĩna pure and applied sciences na ĩngĩ social sciences. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda gũtwara mwana wake kũu no aranĩrie na principal cukuru ĩyo Rose na nĩ oigĩte no ũthiĩ cukuru o hĩndĩ yothe. Twĩna imenyithia 2 cia gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ gĩkĩ kĩa Pastor Maina. Nĩ mũĩ nĩ arucĩte baba wao na ngũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo na Gĩthweri. Mchungaji Sandrak Maina wa kanisa la Full Gospel Church Mwemuto anawatangazia kifo cha babake Elder Peter Kenyanjui Moderu wa Full Gospel Churches of Kenya kilichotokea Jumanne tarehe 23 katika hospitali ya Moro level 4. Mwili utatolewa Ijumaa tarehe 2
Januari mwaka unakuja huko Moro Level 4 Hospital Funeral Home saa 3. Ibada na maombi ya mazishi itafanyika kwake nyumbani Kiambĩrĩria Farm Moro kuanzia saa 5. Munaalikwa kwa ibada ya maombolezi leo Jumapili tarehe 28, na pia Jumatatu kutakuwa na ibada ya wamama wote kuanzia saa 8. Familia na marafiki wanakutana Mwimuto Full Gospel Church kwa maombi na kutayarisha mazishi. Kwa mchango na rambirambi unaweza tumia Pastor Maina na amepatiana namba yake. Kuna ingine na sio ndogo sana. Ni kimenyithia kia leader uretwo retired leader wa ACK St Paul's Mother Church Lydia Nyandia Diho kionekire aramithi mweri thiku ya Christmas. Ni mutumia wa mwalimu Wilfred Kiairie Diho wa Mugumaine Rwakabete. Mwere ni ugaima Montezuma Mona Lisa Funeral Home Bagathi Nairobi muthenya wa Juma, na niguo mweri 2 mwaka mweru, na service igakorwo ACK St Paul's Mother Church Kabete kwambĩrĩria thaa 5, na mathiko marumirire gwake muciĩ Mugumo-inĩ rwa Kabete. Niguo gukorwo na memorial service muthenya wa umuthi thaa 9. Family na arata ni maracemania kwao muciĩ ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Kimenyithia kiu tuhetwo ni Mwaura Diho ariwe family spokesperson. Hau niho matangatho maitu megukinya. Mwathani amurathime, amuhe mwaka mweru mwega wina irathimo nyingi na good health njega. Mwathani twamwike wega. Thank you so much. Ni undu wa matangatho mau ni ndirenda gwitikia ni turaigua tukiririkane Sunday nweroka niguo Sunday ya mbere ya mwaka mweru. Sunday yo Ngai atuteithie tuke kwa uingi na tuke na cioneki citu, na kungiotekeka wandike kioneki giaku kiria maundu maria urenda Ngai agwikire mwaka mweru, nigetha turehe kigongona-ini kia Ngai na twitikie Ngai, tondu andu a Ngai tuthiaga na witikio. Githe tutiahunjirwo twerwo twitikie Jesu, tumwitikie na tumwitikie kuna. Koguo on Sunday mweri 4 tugoka twihariirie kurehe mabataro maitu, tumarehe kigongona-ini na tuhoe nigetha mwaka mweru Ngai atuhe gikeno na atuhe maundu manene. Kungigakorwo he undu uguthinitie mwaka uyu ugaguthinia na ndukwenda kuona mwaka uyu uroka mwaka mweru, naguo andika undu ucio kando, wandike kando nigetha tuke tucinire haha tuge ucio ni twaurega. Praise the Lord. Ni twanyita koguo kioneki kiandikwo na undu uria turenda kuukanja na kuurega twandike kando. Noguo ni tugeka uguo Sunday na Ngai witu ni aguturathima na atwike wega. Sunday ri engi nayo iyo ya mweri 11 niguo tugakorwo twina testimony nigetha twanjiririe mwaka na mururumo, na mumenye mwaka uyu wothe tukoretwo tugiaka tukiruta indo tugiakaga. Koguo riu tukiambia mwaka Bishop witu ni arenda maundu maria twikaga rira turanjia mwaka twike, na koguo on 11th niguo tugakorwo twina Vicar's Day kana testimony Sunday, na ni tukamwira next Sunday uria tukehariria. Ngai witu amurathime muno na mwike wega na ni twakena. Na nie ni ndirona mbura ngakena, ndiui mukuinuka atia. Nie ona no nyende muurirwo hanini no mutikarware. Praise the Lord. Tondu mbura ino ndika ni mundu athia arugame tuurirwo kani, tondu ni twamieterera muno. Mbura ĩrĩa yuraga mweri wa November ndĩnaura, githĩ tiguo? Rĩu nĩ ĩno ĩraura rĩu, na rĩu ndiũĩ kana nĩ tũkũmĩhandĩra, no tũkũhanda nĩ ũndũ wa Ngai, tondu we go by faith. Tũtikareke yurĩre ĩgwe thĩ. Arĩa mena handũ mangĩhanda kĩndũ ũkahanda,
ona arĩa matarĩ no ũhande indo ngũnia nĩ nyona ikĩrũgamio na igathecererio nyeni, to nginya ũgũre nyeni kũrĩa Wangigĩ, no ũhande hau ũguo no gatuaga. Praise the name of the Lord. Tũrũgame rĩu na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Ngai aromũrora na ritho rĩa tha. Ngai aromũirigĩra na rũirigo rwake rĩu mũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka. Ngai aromũhe thayũ na gĩkeno thikũ icio ithatũ itigarĩte. Ngai arotũma mũrũge mwaka mwĩna gĩkeno kĩingĩ na mũhotanĩire. Ngai aromũhonia ngoro, amũhonie mwĩrĩ, amũhonie meciria. Ngai aromũtũma mwagĩrĩrwo nĩ mwaka mwerũ ũyũ tũrathiĩ gũtonya. Ngai ũcio aromwehereria maithori, aromwehereria kĩeha, aromwehereria ruo rwa ngoro. Ngai ũcio aromũigua mahoya marĩa mũramũhoya. Ngai amũrathimĩre family cianyu, amũrathimĩre athuri na atumia. Ngai amũrathimĩre ciana, amũrathimĩre aciari, amũrathimĩre arĩa mũciaranĩirwo nao. Ngai amũhe thayũ na gĩkeno na thigũkũ njega ya mwaka mwerũ. Ngai ũcio aroigua rĩrĩa mũkũmũinĩra na rĩrĩa mũkũmũgoca nĩgetha aharũrũke na hinya mũnene amũrathime. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu o nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ĩni Ngai atũhe hinya mwerũ o toguo aratũhe mwaka mwerũ. Ngai nĩ aratũmire tũtuĩke matigari ma mwaka ũyũ na kwoguo Ngai witũ arotwĩka wega na mũgitĩre kuma kwĩ ũndũ wothe mũru thikũ icio itigarĩte. Ona mũico wa mwaka rĩrĩa kũrarũgio Ngai amũgitĩre kuma kwĩ andũ arĩa mabangaga maũndũ moru rĩrĩa mwaka ũrarũga. Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre na ũgitĩri wake mũnene. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ni ukoya moko na igũrũ ũguo nĩ ngoro tũroya na igũrũ no nĩ wega kuonania example. Roriai ngoro cianyu na kĩ twagũciroria na igũrũ kwĩ Mwathani. Amen. God bless you. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tume kana tũikare. Andũ a mũthamaki